Thikũ ĩmwe thutha wa makamishna atatu wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC gutiga wira. Na ũrugarĩ wa ũndũ ũyũ nĩ wambatĩrĩte rĩu mũikarĩri gĩtĩ wa bũrũri Chebukati na aruna ake erĩ arĩa matigarĩte kamĩtĩ-inĩ ĩno magĩkuithio mũrigo wothe. Okay, guys. Mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ Aden Duale agĩtongoria kĩhĩri kĩa atongoria thirikari-inĩ ona nja wa thirikari harĩ gũthing'ĩrĩria atatu aya gutiga wira. Ũndũ ũrĩa Chebukati athiĩte na mbere kwĩrũma kĩnĩ makiuga marĩ cemba gũthiĩ na mbere na wĩra wao wona mathenya marĩa matigĩtwo maiyũrio. We cannot as a country allow the kind of shenanigans that is going on at IEBC. We must call that to an end, and we must do it again within the confines of the constitution and the law, and we must not do it because we are excited about certain people leaving. Whether it's Chiloba, whether it's Chebukati, from where I sit, they have failed. And Chiloba and Chebukati, as the chair of IEBC, has failed in his duty to offer leadership, because he's the one who's supposed to bring his commission together. He's the one who's supposed to bring the secretariat on board. Duale akenyitia mũrugamo wa atĩ IEBC nĩremetwo kũhingia wĩra ũrĩa yaheirwo nĩ Akenya. Noguo kwĩyeheria kwao no kũhe mbunge mweke mwega wa kwamũra kamĩtĩ ĩngĩ njerũ mbere ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. We need to give the country a good commission this time round. And again, the constitution is very clear that commissions and independent offices will be independent and they will not work at the direction of anybody. So the political parties and players in the political contest who IEBC is supposed to referee their match should not be part and parcel of constituting the recruiting panel. Mũtaratara wa kwamũra makamishna erũ a IEBC kuma na mathenya marĩa meyumĩrĩtie ukoretwo rĩ kĩanjimũtĩ kuona gũtirĩ mũtaratara wa watho ũtarĩirio ũrĩa ũndũ ũyũ wagĩrĩire nĩ gũtabanio. Na rĩu nĩ kumana na ũndũ ũyũ rĩu kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ watho nĩyo JLAC ĩrathugunda mũtaratara wa gũcenjia watho wa IEBC nĩguo kũhotithia mbunge kwamũra makamishna erũ makĩria harĩ kũihũria mathenya marĩa matigĩtwo kumana na arĩa matigĩte wĩra. Right now we have a legal lacuna. We do not have a method of appointing these commissioners, and I saw this coming. And about 2 months ago, I started working on this bill to amend the current IEBC law so that we give the law powers to appoint a new commissioner. So what is lacking is the legal framework. We must fix it. We have no option. And we should fix it as soon as possible. So we are currently looking into an amendment to the IEBC Act. And shortly in the next 1 week or so, we should be having a law. Ũrugarĩ wa kĩũteti ũgĩthiaga na mbere kũhiũhĩra Chebukati na makamishna Ayub Gulia na Boya Molu kwĩyeheria wĩra-inĩ. Thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũmehereria maabitha a ũgitĩri ũndũ ũrĩa macakaĩte makiuga ũtigĩte ũgitĩri wao ũrĩ hatĩka-inĩ. Ona thengia ya mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya IEBC Wafula Chebukati kwĩnyitia mũthia akiuga ndarĩ hĩndĩ kwĩyeheria kuma wĩra-inĩ wake. Rĩu maitho mothe mekwerekerio kũrĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ watho nĩyo JLAC. Makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ marathugunda mũtaratara wa watho wa kũmahotithia kwamũra makamishna erũ a IEBC. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.